Rungu rwa ũgitĩri mũnene ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kisii, Spika David Kombo aracokereirie thutha wa ihinda rĩa mĩeri 8 ĩrĩa araikĩtio nja MCA amwe makĩenda kũmũhagũra. Spika ũyũ acokete thutha wa kũheo rũtha nĩ igoti rĩrĩa rĩrũgamĩtie mũbango wothe wa kũmũhagũra nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ rĩa Gĩthii ũgathikĩrĩria na ũtuithanio. Spika Kombo augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na MC ya kaunti ĩno nĩguo makinyanirie mibango ya uthii wa na mbere matũra-inĩ marĩa marũgamĩrĩire. And my appeal is to all honourable members that let us work together, let us work into conjunction in moving this county to the next level. MCA nao morĩtie Spika arutithanie wĩra na MCA othe ona arĩa marĩ na mũbango wa kũmũhagũra ĩta njĩra ya kũnina ndũgamano iria itũire mbunge-inĩ ĩno. We shall wait until the case is determined. That's when we will know what happens next. But for the time being, he is the Speaker according to the court order and even the standing orders of this assembly. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Ngahĩha.